Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Francis Xavier Cabrini. Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa ũũgĩ 18 kamũhari ga 14 nginya ga 16 na 19 kamũhari ga 6 nginya ga 9. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe maakirĩte ngiria, naguo ũtukũ wakinyĩte gatagatĩ ka rũgendo rwaguo rwa ihenya, nĩrĩo kiugo gĩaku kĩrĩ hinya wothe gĩaikũrũkire gĩkiuma igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, kĩhaana ta njamba ya ita ĩrĩ ũrũme, gĩgĩũka thĩ ĩrĩa yarĩkĩtie gũtuĩrwo ciira, kĩrĩ na watho waku ũrĩa ũtarĩ njiriiri. Ũhaana ta rũhiũ rwa njora rũrĩa rũũgĩ mũno. Kĩarũgamire gĩkĩiyũria gĩkuũ thĩ yothe, na gĩkinyĩte thĩ kĩahutagia o matu. Nĩgeetha ũgitĩre ciana ciaku itikoone ũgwati, ciũmbe ciothe nĩciathĩkĩire o gwathĩkĩra mawatho maku, na igĩtuĩka njerũ rĩngĩ kũringana na mĩũmbĩre yacio. Nĩ ũndũ wa kũhumbĩra kambĩ yao kwarĩ na itu, kũrĩa kwarĩ na maĩ nakuo thĩ nyũmũ ĩkĩoneka ĩgĩkunũka. Iria Itune narĩo rĩgĩtuĩka njĩra ĩtarĩ mũhĩnga, mũiyũro wa ndihũ cia maĩ naguo ũgĩtuĩka ngamba ĩiyũire nyeki nduru, kũrĩa andũ aku othe maaringĩire Magitĩirwo nĩ guoko gwaku, makĩĩonagĩra morirũ macio manene ũguo. Maahaanaga ta mbarathi ikĩrĩa nyeki, na maatũhatũũhaga o ta tũgondu, makĩinaga nyĩmbo cia gũkũraha wee Mwathani, Mũkũũri wao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, tũkũmĩona kuuma Thaburi 105. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ, Ririkanai magegania marĩa Mwathani aaneka, ririkanai magegania marĩa Mwathani aaneka. Inĩrai Mwathani na mũmũinĩre nyĩmbo, mũheane magegania marĩa mothe aaneka. Mwĩrahei nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩake rĩamũre, arĩa marongoretie Mwathani ngoro ciao nĩikene. Icokia, Ririkana magegania marĩa Mwathani aaneka. Nĩ aaringire marigithathi mao mothe akĩmoraga, o mo mũtũũrio wa hinya wao wothe, akĩmaruta kuo marĩ na betha na thahabu, na thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yao gũtirĩ mũndũ o na ũmwe watũgũgaga. Icokia, Ririkanai magegania marĩa Mwathani aaneka. Amu nĩaririkanaga uuge ũrĩa wake mũtheru, agakĩririkana ndungata yake Iburahimu. Akĩruta kĩrĩndĩ gĩake kũu kĩ na gĩkeno, athuurwo acio ake akĩmaruta kuo na gĩkeno. Icokia, Ririkanai magegania marĩa Mwathani aneka. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Ũrĩa wothe ũnyendaga nĩarĩiguaga ciugo ciakwa, nake Awa nĩarĩmwendaga, na ithuĩ tũgathiĩ kũrĩ we. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 18 1-8. Yesu nĩ aheire arutwo ake ngerekano ya kũmaruta atĩ no mũhaka mahoyage hingo ciothe mategũkua ngoro. Agĩkĩmeera atĩrĩ, itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ na mũcirithania ũtatĩĩte Ngai o na kana agatĩĩa andũ. Itũũra-inĩ o rĩu nĩ kwarĩ na mũtumia wa ndigwa watũũraga athiaga kũrĩ mũcirithania ũcio akamwĩra atĩrĩ, 'Ndeithĩrĩria harĩ thũ ciakwa.' Mũcirithania ũcio nĩ aikarire matukũ maingĩ aregete kũmũteithia, No mũthenya ũmwe nĩ eeĩrire na ngoro atĩrĩ, 'O na gũtuĩka nditĩĩte Ngai kana andũ, nĩ ngũteithia mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa athĩnĩtie. Nĩ ũndũ, wona ndaga kũmũteithia, Egũtũũra okaga gũũthĩnia. Mwathani agĩkiuga atĩrĩ, Nĩ mwaigua ũrĩa mũciirithania ũcio ũtaarĩ mũthingu oigire? Githĩ nake Ngai ndangĩgĩteithĩrĩria andũ ake arĩa mamũkayagĩra ũtukũ na mũthenya? No aage kũmateithĩrĩria na ihenya? Ngũmwĩra na ma atĩ, no amateithĩrĩrie na ihenya mũno. No rĩrĩ, rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agooka-rĩ, nĩagakora andũ metĩkĩtie gũkũ thĩ? Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩagitĩire na agĩtongoria andũ ake, ciana cia Isiraeli, rĩrĩa moimaga Misri marorete bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro. Na tondũ o na ithuĩ twĩ ciana ciake thĩinĩ wa Yesu Kristo, Ngai nĩ atũgitagĩra na agatwenda twĩ rũgendo-inĩ rwa gũkũ thĩ, na rĩrĩa twamũhoya twĩ na ũkirĩrĩria na tũtegũkua ngoro, Ngai nĩ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na akonania ũkumio wake. Kwoguo, o na angĩkorwo nĩ ũhoete maita maingĩ na ihinda iraya na ndũrĩ ũrona macokio, ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere na kũhoya wĩna wetereri, tondũ Ngai ndehithagĩra ciana ciake, Ngai ndaiguagĩra mahoya maitũ kĩnyiria. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.